Nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro rũcinĩ. Thĩinĩ wa studio twĩna umemerekia mũrĩhĩre na tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Imara Investments Ltd na twĩna CEO kana MD ũgĩtwo Ken Wambũrũ. Ken Wambũrũ no twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio na andũ aingĩ mamwĩtaga Ken wa Imara. Twĩrĩgaine mũndũ ũgĩtwo Ken ti thikũ nyingĩ mũno nĩ wĩrĩga haha na rĩu mwaka ningĩ nĩ wathira. No reke nyambe ngũhe kanya wambe geithie aigithia a kambuni yaku ya Imara Lands. Thank you so much. Yes. Ndakena mũno mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ tondũ wa kanya gaka. Wa mbere we rĩu nĩ wagĩtuĩkire mũrata witũ wa kũrĩa kwa Imara Land. No harĩa ũtarĩ watũcerera na nĩ ũrĩgĩtũcerera. Wĩ karibu mũno. Niĩ ha marĩtwa makwa nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ wa Inooro TV njĩtagwo Kenneth Wambũrũ wa Njambi. No rĩtwa rĩakwa rĩa wĩra nĩ Ken wa Imara na niĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Imara Investments Ltd. Na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ wa Inooro TV ũrĩa atĩ thĩinĩ wa mwaka ũcio wothe warĩkia kũhĩtũka Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji na ona mĩaka ĩrĩa ĩhĩtũkĩte tuge ĩrĩ tatũ aigithia arĩa makoretwo magĩtũrũmĩrĩra haha Inooro TV to gũtũthikĩrĩria matũthikĩrĩirie no nĩ mokĩte amwe ao magatuĩka arata aitũ na magatuĩka aigithia kũrĩa gwitũ kwa Imara Land na tukahota kũmateithia kwĩgwatĩra mũgũnda tondũ tugaga kwa Imara Land wĩra witũ ũrĩa mũnene twĩ naguo nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wathondeka ũtonga kũgerera kũigithia thĩinĩ wa mũgũnda. Ũguo tũkanyitana na aigithia aitũ tũkamateithia gũthondeka ũtonga mũndũ akegwatĩra mũgũnda na agacoka angĩ tũgatigĩrĩra ona harĩ mũndũ tarũ ndĩrarĩ na nyuki ndĩrakora mũndũ akĩire mamu wao mũgũnda-inĩ ũrĩa twamwendeirie na nyuki mũgũnda twĩtaga Peak View 2. Ũcio nĩguo wĩra witũ wa kambuni ya Imara Land na tũgakena nĩ kuona atĩ eroreri aitũ maratwĩrorera makaigithia na magatuĩka gũteithĩka kũgerera kambuni itũ ya Imara. Asante sana. Na kana mũkoretwo ũtongoria-inĩ kana mũkoretwo mwena kambuni ĩno ya wendia wa mĩgũnda harĩa maũndũ mũmenyete megiĩ nginya ũhoro wa customer kĩrĩa customer marenda kũrĩa customer marorete ngwĩciria harĩa ũndũ mũthomete customer rĩu marenda kĩ? Ngwĩciria aigithia othe kana mũndũ wothe ũkwenda kũigithia thĩinĩ wa mũgũnda aigithia othe kana mũndũ wothe ũkwenda kũigithia thĩinĩ wa mũgũnda kĩndũ kĩmwe kĩrĩa akoragwo akĩrora mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũigĩrĩrĩku kũrĩ kambuni ĩrĩa aratuĩka wa kũigithia nayo nĩ tondũ andũ nĩ magũrĩte mĩgũnda na ũgakora mũndũ mĩaka ĩrĩ tatũ ona ndarĩ na title deed ya kuonania kĩrĩa agũrire no mũndũ angĩkorwo nĩ arona kambuni njega ta Imara Land ĩgũtigĩrĩra atĩ to mũgũnda agũra no nĩ egwatĩra na iratathi rĩa mũgũnda ũcio rĩtagwo title deed nĩ atuĩkaga wa kũigua aiganĩire na nĩkĩo twĩta kambuni ya Imara kũgerera gĩtugĩ twĩtaga customer focus. Ithuĩ wĩra witũ tũkoretwo tũkĩrora kũrĩa mĩgũnda mĩega ĩrĩ tũgacaria kũrĩa maendeleo maroka tũgacaria handũ harĩa mũigithia angĩgũra nĩgetha ake mũciĩ wake no to hau tũkamwethera to handũ tu angĩaka no handũ angĩiga ciringi yake agũre kĩata mwena wa Malindi kana kũrĩa kũngĩ kĩngiri ta 100 alafu mĩaka ĩrĩ tatũ ĩroka kĩu korwo nĩ kĩeka kĩndũ twĩtaga appreciation agathondeka ũtonga. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene tũkoretwo tũkĩruta twĩta kambuni ya Imara atĩ kũgerera customer focus tũtigĩrĩre atĩ mũigithia nĩeyonera mũgũnda handũ hega handũ angĩaka mũciĩ wake kana handũ he gũkũra ciringi yake tuĩke ya kuonjoka. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũraruta twĩta kambuni ya Imara na tũgatigĩrĩra tũgĩka ũguo to mũgũnda wona nĩ wegwatĩra title deed yaku. Wakamira njũkĩte tondero mũrene igongona-inĩ mũno rĩa kũheana title rĩ ta mbeũ ndware kũrĩa Joska. Joska rĩ kũhana atĩa? Joska nĩ kwega mũno Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji na kũrĩ aigithia na eroreri itũ arĩa a Inooro TV twĩna mũgũnda mwega mũno Joska thĩinĩ wa project iria Imara ĩkĩte wega mũno twĩta kambuni ya Imara kũndũ kũrĩa kũmwe gũkoretwo ingĩmĩta a very exciting product kana nĩ indo imwe ciĩrie njega mũno twĩna cio ũngĩrora harĩa mbica-inĩ nona mũgũnda mũthaka mũno nĩ mũgũnda twĩrigĩte na tũgekĩra gate 3 na tũgacoka tũgwĩkĩra gate icio 3 tũgagwĩkĩrĩra barabara gatagatĩ monde wega mũno na mũgũnda ũyũ njĩre Bwana Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ tũtigarĩtie broti citigarĩte njega mũno na tũkĩra mũigithia atĩ kĩndũ kĩmwe mũndũ egwatĩra mũgũnda ũyũ ũndũ wa bata mũno wa mbere nĩ atĩ wĩna mũgũnda wĩ ndagĩka 45 kuma Nairobi CBD na ũkĩaria ũhoro wa mũgũnda wa Joska nĩ mũgũnda mwega kũrĩ mũndũ wĩ Nairobi kũrĩ mũndũ wĩ Thĩka na kũrĩ mũndũ wĩ Thĩka road yothe na kũrĩ mũndũ ona wĩ Machakos. Product ya Joska mũgũnda ũyũ twĩtaga Barizi City nĩ mũgũnda mũthaka mũno na tũkamwĩra atĩ nĩ akuhĩrĩirie mũno kĩndũ gĩgwĩtwo the Great Eastern Bypass ĩrĩa ngoretwo ngĩmerera haha tũrĩ nao na ingĩao magoka makaigithia na ithuĩ atĩ yumĩte harĩa Mombasa Road ĩkahutia Kagundo Road na ĩgereire hakuhĩ mũno na mũgũnda witũ. Mũgũnda ũyũ tũiga nĩ tũirigĩte wothe koguo wĩna handũ hena rĩera rĩega mũno rĩa gwaka mũciĩ
na mũgũnda ũtokũiriga tũirigĩte tũgekĩra barabara wega mũno na wĩna maĩ na thitima ihutĩtie mũgũnda kĩa gitu kĩa mbere tukĩra mũigithia atĩ kĩa gĩa 50 by 100 tũrakũnengera na bei ĩrĩa tũretana twĩna offer ya Christmas turamĩta nunua proti pata mbuzi mũndũ wothe ũragũra broti gwa Imara Land mahinda-inĩ maya nĩ tũramumagaria na mbũri ya Christmas tukamwĩra atĩrĩrĩ tokia wagũra nyita mbũri ya Christmas na arĩ othe ona mekũgũrwo na mũthenya wa ũmũthĩ na matukũ marĩa matigarĩte mwaka ndũgathire mũndũ ategwatĩire kĩea tondũ tugaga kwa Imara Land ndũrabatara tarĩu tũrauga atĩ Joska ũretio 150 yani deposit ũigĩrĩre deposit nĩ tũraga mũigithia tiga gweterera rĩrĩa ũkona 150 ũngĩkorwo wĩna 100 kana ona nini gũkĩra 100 na wĩna mũbango ũrĩa ũngĩrĩha kahora kahora Imara Land nĩ mũrata waku ũrĩa ũthiaga nawe agũthikĩrĩirie agagũteithĩrĩria nginya ũgakinya harĩa mũico warĩkia kũigĩrĩra deposit ĩyo tũgakũhe mĩeri nginya 6 ũrĩkie kũrĩha na tũgakwĩra atĩrĩrĩ kĩa gĩkĩ installment price nĩ 545 na ũgacoka warĩkia ũguo nĩ ũndũ wa season ĩno tũrĩ ya Christmas nĩ tũrakumagaria na gabũri ũgagĩthiĩ ũgakĩhe andũ aku thigũkũ ũguo nĩ mũgũnda na ũheo gabũri na namba ĩrĩa ũkũhũra ya thimũ nĩ hũthũ nĩ 0717 444 333 0717 444 333 na nĩ wega njĩre eroreri na aigithia arĩa matũrogera ha Inooro TV mbũri icio tũrauga ithuĩ ici ting'ano iria ciĩragwo cia njamba kana cia marimu kana ng'ano cia marimu stories za njamba mũthenya wa Jumatatu next week na mũthenya wa kerĩ kiumia gĩkĩ kĩroka nĩguo tũgakorwo tũkĩheana mbũri ici na mũndũ no uge kwenda mbũri nĩ tũraheana kana akiuge mbũri yake kwenda broti ĩkĩrutwo bei ĩyo yake ikweli bei ĩyo ya mbũri rĩu irakinyia kĩ mbũri rĩu ndĩgĩkinyĩtie mbũri nene wega nĩ kuma 15,000 mbũri nene tere ndera kamauha kanjĩra atĩ nĩ 10 ndamwĩrire 10,000 mbũri ya 10,000 nĩ gabũri kahũtu mũno na rĩu tũraheana mbũri kĩa gĩothe wagũra ona arĩa mekũgũra tarĩu twĩna site visit nene mũno Saturday no ya ĩno tũgĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Malindi na andũ manyite wega ati Malindi nĩ kũndũ kũmwe gwa kũndũ kũrĩa gũkoretwo gwĩkwega mũno gwa kũigithia nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo speculation twamera Joska mũndũ we kũgũra nĩgetha ake no Malindi tugaga atĩrĩrĩ gũrĩra twana twaku mũgũnda ũrĩa Nairobi yagayanirwo na ithuĩ tũgĩkora ĩgayane tugaga yaganirwo twĩ toro rĩu nĩ hĩndĩ Malindi ĩrahayanwo na tũkĩra mũigithia gũkũ nĩ kũndũ gwega mũno gwa kĩndũ gĩtagwo speculation tondũ mũgũnda witũ wĩ harĩa hetagwo Chakama na no ndagĩka 30 kuma the beach ya Malindi na kuma town ya Malindi na kuma Malindi International Airport na nĩ wega andũ mamenye atĩ Malindi nĩ hingũkĩte mũno na ĩgatuĩka it is the next big thing nĩ tondũ wa maũndũ merĩ wa mbere Malindi ĩtuĩkĩte atĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgĩtwo tourism Malindi nĩyo ĩtongoretie thĩinĩ wa along the Kenyan coast koguo nĩ kuga atĩ mĩkawa ĩrĩa mĩnene kũrĩa gwĩtagwo Watamu Beach kwĩna mĩkawa mĩnene mũno kũndũ gũgwĩtwo the billionaires hotel ĩrĩa hau ũguo Malindi tũgĩthiĩ handũ tũthiaga gũtwara igithia marĩkia kuona mũgũnda harĩa the Marine Beach makerorere makagerera mĩkawa mĩnene mũno ĩrĩa yakĩtwo mwena wa Malindi na andũ maraima mũrĩmo magoka kũgũra mũgũnda mwena wa Malindi nĩgetha make mĩciĩ kũu ĩrĩa twĩtaga holiday home koguo nawe no ũgũre mũgũnda wa Malindi wake mũciĩ wa gĩcagi tondũ to nginya ũgĩciarĩrwo Kĩambu no tũre Kĩambu no ritaire Malindi na tũgakwĩra atĩ kĩea kĩa Malindi tũrakwenderia na 95,000 gĩkĩ na gĩkĩ nĩ kĩea gĩa 50 by 100 kĩea gĩa 50 by 100 nĩ kuga an eighth of an acre na 95,000 warĩha cash ũrĩa warĩha kahora kahora nĩ 115,000 115,000 tugakwĩra atĩrĩrĩ wĩna 15,000 no ũnyite kĩea gĩaku ucoke ũkanyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ kĩroka Saturday ĩno Friday ĩno tũgakorwo tũgĩikũrũka mwena wa Malindi tũtware aigithia mũndũ akeyonere mũgũnda wake na tũgakwĩra atĩ 15,000 cirĩ thĩinĩ wa broti yaku warĩkia kuona mũgũnda na wagũkenia ũgathiĩ na mbere na kũrĩha icio ingĩ na namba nĩ hũthũ ya Imara Land ĩrĩa ũkũhũra nĩ 0717 444 333 0717 444 333 kuri we waigĩte atĩ ũkĩambia mwaka nĩ wendaga buroti twakwĩra twĩta Imara Land ndũrĩ mũcerere angĩkorwo wĩna 15,000 no wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kũigithia thĩinĩ wa kũgũra mũgũnda hũra namba ĩyo ya thimũ no tuĩke wa kwambĩrĩria kũigithia na twakwĩra atĩ wabuku kĩea thaa ici nĩ tũrakumagaria na gabũri kũrĩa kwa Imara Land haya nginya wa Malindi mũndũ wothe mĩgũnda yothe itũ ya Imara Land kana ũkũgũra Joska kana ũkũgũra Matu kana ũkũgũra Malindi kana ũkũgũra kũ mũndũ wothe ũragũra kĩea thaa ici
nĩ tũramumagaria na gaburi tũkamwĩra nake na hega tondu riri aikorwo ni 15 njigirire ndatigia 80 ingicoka njeherio 15 ndatigia 65 gĩthiĩ kĩonanio na February nĩ gũkorwo ndĩkĩtie ũkorwo rĩkĩtie na ũkũrĩha na kahora kahora tondũ kwa Imara Land tukaga atĩ nĩ shamba kwa wote title deed kwa wote tukiuga shamba kwa wote initiative ino yokire kuga atiriri riu ti hindi iri andu twera gwati migunda iguragwo ni itonga ciho ati andu meho ati no nio magigia migunda gutiri mundu utangigwatira gacunje ga Kenya nikio Imara Land yukite niguo ikuhuthirie kugerera principle itu itagwo ya affordability ati no uyirire kuma 15 30 50 wambiririe thabari yaku ya kwigwatira mugunda na wigire gicunje gia Kenya ona wewe ugie na handu hetanitio nawe niguo haya muthenya wa Saturday kana weekend ni rari ho ni rari na igongona inene muno muthenya wa Saturday na ni thengio muno ni kunjuria kiuria kiu nikingiariganira ni ngenaga ni tondu ni hotaga kurumaniriria uhoro wega Saturday ni twarira igongona inene muno tukiheana title deeds kuria mwena wa Juja handu hetagwo Maxland Hotel niguo na ni wega tukagwetago tondu niwe twokire nawe haha tukienderia andu mugunda wa kundu gwetagwo Joska mugunda twetaga Serene Gardens na magituigua haha tukigweta haria Ndovo-ini mugunda ucio ni twendirie wothe no githira na Saturday ni twaheire igithia acio the title deed koguo mundu ro twirораgira Inooro na ugaga ati kambuni cia migunda ndiheanaga title tumwire kambuni icio ri ti ithuĩ Imara Land nĩ heanaga title na nĩ tũĩ kũrĩ na andũ angĩ marendia mĩgũnda na nĩ maraheana title koguo andũ matigacoke gũcambia andũ a mĩgũnda maugage atĩ ti othe mataheanaga tondũ gwakĩgĩa mũkoro ũmwe kana ĩrĩ ti wega gũkiuga andũ othe nĩ ũru koguo Imara Land nĩ yaheanire title mwena wa Joska handũ hetagwo Serene na tũkĩheana title cia kũndũ twendeirio nawe haha Njoroge wa Gĩthĩnji koguo nĩ wega njuge kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki mũgũnda twetaga Nanyuki Peakview Gardens mũgũnda ũhutĩtie barabara harĩa Endana na twĩna mũgũnda ũngĩ tũrendia hau nĩ wega ngwete ngiuga ũguo harĩa Nanyuki mwena wa Endana o mita 300 kuma barabara ĩrĩa ĩrekĩrwo rami yumĩte kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki ĩrorete kũndũ gũgwĩtwo Rumuruti nĩ twaheanire title cia phase 3 na rĩu nĩ tũrendia phase 4 ĩriganĩtie ona mũgũnda ũyũ na wega wa mũgũnda ũyũ witũ wa Nanyuki nĩ tũirigĩte wothe bwana Njoroge wa Gĩthĩnji tukairigĩra igithia itũ na wĩ hakuhĩ na Endana shopping center koguo mũndũ wĩ hakuhĩ na a shopping center hau na we Endana we hakuhĩ na arĩa moĩ Nanyuki arĩa mokire phase 3 nĩ moĩ twĩna Samuel Eto Academy na Oropajeta Conservancy ĩrĩ ona hau kuga atĩ ona mũgũnda ũyũ no ũgũre ũgĩake nginya mũciĩ tũreta country home ĩtondũ kĩrĩ kũnene na nginya Oropajeta no wake country home na no wake holiday home no kĩigua Oropajeta Conservancy nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ andũ maraima othe wĩ kuma Rũraya ũkakwĩrorera nyamũ cia gĩthaka harĩa Oropajeta magakoma mĩkawa-inĩ kũu makarĩha goro mũno ũguo no wake holiday home handũ haha na tũkĩaria ũhoro wa Nanyuki tũraria ũhoro wa handũ hetagwo Endana dakika 15 kuma Nanyuki town na ndiĩ kana wĩrĩga Nanyuki town na mwĩrori witũ Nanyuki rĩu nĩ yagĩire mall igĩrĩ ĩna Cedar Mall na ĩna kũndũ gũgwĩtwo Nanyuki Mall ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ũkuhĩrĩirie facility cia shopping hakuhĩ na kũndũ kũrakũra mũno na rĩu ningĩ kĩaya gĩkĩ gĩaku gĩa 50 by 100 twakũra nĩ tũkũirigĩire hakuhĩ na thukuru kwĩna Endana primary na secondary kĩaya gĩa 50 by 100 tũgakũnengera na 225 225,000 yani cash iyo ni cash offer 225,000 mundu arĩha kahora kahora akariha 250,000 225 na no ekire 50,000 igiarĩhe kahora kahora na tũkamumagaria na mbũri ya Christmas namba itũ ya thimũ nĩ hũthũ nĩ 0717444333 Njoroge wa Gĩthĩnji miugaga 0717 444 haya hekiria ndenda tombe coke haria riri he handu itananyita wega guku Joska ri na muko mwe big kuria Joska Joska ni kundu kumwe twikite wega muno mugunda turendia urari mugunda munene muno wina broti makiria ma 200 na kwaria ma Njoroge wa Gĩthĩnji hatigarite broti tinginyu 10 wega itigarite ni tugukorwo tukiraunch face number 11 na turamira unchi gayeda mwaka ũyũ tutanahinga kũrĩ ona thigũkũ ũguo tuko tukiendia the next phase koguo mũndũ ũtekuona broti iria citigarĩte phase 10 twina phase 11 area nĩ hĩndĩ turenda kũmiraunch tuhota kũmiraunch anytime kuma rĩu koguo mũndũ nĩ yoke kwa Imara Land na tutwaranaga Joska every day o muthenya tondu twina ngari cia gutwara andu mugunda o muthenya mwena wa Joska na migunda na igana atia size ni ki tirio hana atia neighborhood hana atia na wajira kuniko ni ready settlement no kujirite thegio muno ni kiuria kiu ni undu arithagia wega ngahota gukierethera maundu maria ngutigite wa mbere toiga ati kundu guku wa mbere ni ready settlement tondu twina ma neighbor makite na ni wega ngwete atiriri andu aria maragurire mugunda uyu wa Joska
ona itaheanite taito tondi heanite ni hindi ndirawendia twina mieri iri kuma twambia kwendia nawe haha ni twagugwetire rita riria ringi njirega haha thiini wa andu acio hari na andu eri tungithie nawe tha ici mambiriirie gwaka makaruta tiri riu ni kwambiriria marambiriria yani makenja muthingi na magaita mahiga na muthanga koguo mundu uragura mugunda uyu ni mugunda mwega wa kwambia gwaka na kiuria kiuria tiri uhana atia ri handu haha ni handu hena maram taru ngirora andu aria marenjire ona mundu ni fiti igiri ukenja ugakinyira kindu gigwitwo maram koguo handu ha gwaka muciiri ithe hatikendaga handu hena kindu ta maram kana mahiga ni kuga ni handu hena tiri mwega wa koguo mwakire ni muhuthu koguo mugunda witu wa Joska turakwira ati ni ready for settlement, immediate settlement uguo ti handu reterera ati ukerwo wetere tondu aikorwo aria magurite ona matari na taito ni marambiriirie gwaka ri onawe no ugure umuthi na wambiririe gwaka na tuiga ati mwaka nduri urathira mahinda mau matigarite ti wega mwaka uthire ndukakihure sherehe muno rigarerwo ati investment ni kindu gia bata muno wiigithie gatiri-ini gaku mwena wa Joska na kia ni 545 na nguririkanie namba ni huthu itu 0717 444 333 na hekirio kingi ndona kirorio muno na giki ni andu macokete kuria ofici cianyu mundu gitwa Imara cieha tondu ndeciri kuria kwenda batakonginya na ofici ofici cia kambuni ya Imara Land cieha ria Ruiru town Ruiru wakinya stage Ruiru town stage ho hene ri ni ugukora nyumba itagwo Gakindu House ugiuka second floor tuna ofici nyingi muno hau second floor gwiciria to occupied ta nuthu yayo ni ugukora ofici number 205 06 07 08 09 nginya kindu 10 icio ciothe ni ofici ya Imara Land Investments Ltd na ciga Kindu House Ruiru town ku ni ku head office itwiri tondu ni wega mundu ona akigura mugunda ukamenyaga ofici ya mundu urakwendia nigetha umenye hari ungiruta mundu na niho tukoretwo na tutiragithama niho turi na koguo muigithia wothe ungienda gugicera ofici citu mundu wi Ruiru town okeka Kindu House second floor na Kindu House yonekaga wega muno mundu stage tondu ni twikirite ibao nene muno ni ironekana wi hau Ruiru stage ni urona ofici ya Imara Land wajira mwina Malindi mwina Joska na mwina Nanyuki yako kungi na nitukuragwo na kundu gwitagwo Rumuruti na turio haha ni ukunjuriti horo wa Saturday ndaheanaga taituku ni ndaheanire taito Saturday cia kundu gugwitwo Naikuru phase 1 twendirie nawe Naikuru phase 1 twina Naikuru phase 2 haha na nitwaheanire taito na taito iringi twaheanire kundu gugwitwo Rumuruti mundu wothe wagurire mugunda wake Rumuruti phase number 3 ni twaheanire taito cia ciothe Saturday na twire aigithia atiriri ona urore mbica haria wone tukiheana taito icio na turirikanie aigithia icio ndirona ni mbica cia taito deed cia gatena tene ndio niki atanekera cia tha ici tondu icio ni cia hindi ya anniversary cia Saturday ndio no koro karebu ni egwikira hihi igithi na mbe na guthaka ciriho no tumaririkanie atiriri ati ofisi yakwa tha ici ndina taito ta 2,000 andu matagirite twenderie andu migunda tukaruta taito no matire maragira tukamaririkania mundu arikie kuriha gathire gake ithui turikagia kuriha kuruta taito nawe tukagwitikirio rikie kuriha ndanyita aria mari hakashire ni makoragwo ni matumaga muhote kurutira nginya matarikitie kuriha taito nduko urariha installment yake nduri hindu mundu karikia installment akorete yake tari ready niguo ndanyita taru mundu uria wagurite Joska face number Serene Gardens hari mundu urarikia kuriha no taito yake ni a office no endarikitie kuriha no hari mundu ungi nake warihite cash tutimwirage eterere ati nginyeterere yangi makarikia tumurutagira taito yake na wayage tukaruta ciao nao marikia kuriha tugas transfer to their names ugu twina taito nyingi muno kuria kwa Imara Land mundu no aria moragia rindi taito tondu no kuri migunda tuko tutigitie etari nene hihi twina cia igire ithatu migunda tiganite kundu gutiganite twina nginya rindi taito deeds cia office na aria maragithi na mbena kuriha tukamera thina mbena kuriha taito cianyu cie tayari kana wagurite Nanyuki kana wagurite Joska kana Rumuruti kana Matu kana Malindi aria mauga Malindi gutire taito migunda itu yothe ya Malindi ina taito cio ciothe cie tayari ni wajira mwina miaka kuma 3 na hakumurorete 5 kuma mwanjiririe Imara Lands Limited na ona moyo kahano murage thukuma ni mucokagiria mwananchi guoko thengi muno tondu wakiuria kiu kambuni itu ya Imara Land ni cokagia guoko kana kindu twitaga CSR tariu kuria gugwitwo Mutuma Secondary School ni ndirathomithia ciana citanyiheire 10 secondary school na ngwire Njoroge wa Githiji ciana icio ni hindi cirathie form 4 twambaniririe nacio kuma form 1
riu irorete guthie form 4 haria mutuma secondary toni ndigiciaritwo gatundu no thi ni wega gukiuga turathomithia ciana na ni turacirihira thukuru irorete kurikia ni turari kuo ona magika kigerio haria makwa secondary makwa primary school tukigurira ciana ciothe makwa primary na Karakuta primary school tukimagurira kindu gitagwo mikebe magika kigerio geometrical sets na ni twikaga undu ungi tokumagurira mikebe na indo cia gwika kigeranio ni twamagurire ona rangi iria mariaga magika kigerio koguo Imara Land ni murata wa andu aria turi nao thiini wa society tutekwaga kugweta atiriri tiga o kumagurira irio na kumathomithia ri hari no undu ungi tureka bwana Njoroge wa Githĩnji mentorship ni turariria ciana ici cia secondary tondu ni tuyi ati kugerera the Imara Foundation nitukoragwo na foundation itagwo the Imara Foundation niyo iraruta mawira maya mothe tukamariria tondu nituyi ati ciana rimwe no ni irathoma no igacoka ikiingira ndawa-ini na ikora koguo tugathie tukamariria tukama encourage mundu rarererwo mucii wina thina tariu taithio uria twarirwo na thina muingi tukamwira ati no arahuke thina-ini ucio na umagare na acoke atuike wa kuona wega ona ate kuingirira uhoro wigi unyui wa njohi na bangi na thigara iria cikoretwo cikite ciana citu muno na turi hau tuge ati hindira ndari kuria makwa primary school tuona twa makwa ni turirutaniria muno na tukiuga ni tukuongerera thiini wa programu itu ya ciana iria turathomithia 10 cia mutoma secondary hari kana kamwe tukuoya kuria makwa primary na tukaingiria thiini wa programu ya ciana iria turathomithia nigetha tukongerere hau ona ko tugathomithie kuma form 1 nginya form 4 na ndi happy kuga ati thiini wa tuona turia turari makwa primary school ndegiro na hari na kana karakinyitie magana 380 something marks na itirigite kuoneka public koguo na kana kau ni turarietie na head teacher wa makwa primary akonera njindorera na ni turabanga uria kana kau tugukanyitirira thiini wa programu ya ciana iria turathomithia ona ko tukarihire thukuru kahote guthoma koguo kambuni ya Imara ni twendaga kurora ona society iria turi thiini wayo ni uririkanaga hari hindi tware nawe hange kwira ni twakeire andu mucii haria mukurwe kuria gwituka tondu no tukimakira mucii na to uguo wiki ni hari andu turahete kia mwena wa Nanyuki mugunda itu twitaga Peak View 2 tukiheo kesi ya ndito muno ya mutumia we na twana turanya mario kuria ikaraga na ni twahotire kumuhe mugunda mwena wa Nanyuki Peak View 2 handu hega muno haria ndakwira ati hari na mundu urakeire mamu wao ari diaspora na ithuĩ hau ni turenda mwaka uyu uroka tondu turahire mutumia ucio kieya no tukumwakira nyumba hau na riria twari kuria tukiana taito aithia a Imara Land muthenya wa Saturday ni matwirire ni meharirie kunyitanira na ithuĩ twakire mutumia ucio agie na mucii handu ha guikara na twana twake atari na thina uguo. Thank you muno Mũrũgito Ken Wambũrũ. Twina Ken Wambũrũ ni CEO wa Imara Lands Limited no ni memerekia mũrihire riu ndenda utwikira recap ya kuma Joska turigiriria Malindi na twire Malindi turathia atia. Yes, Malindi turathia ku Saturday no Friday tugathie Friday turamita road trip to investment andu matura mathiaga trip to riu ni hindi ya guthie matrip ni ya sherehe mundu agathie trip no athio gucera na nduri no ndu urathie gwika tugakwira atiriri nyitane na ithuĩ twina trip ya kuigithia tukaima guku Friday kuma guku Ruiru town tugerere uguo tuthie nginya kundu gwitwo Malindi turaugire tucokete kumatora na ndege no riu turauga tuguthie trip ya barabara road trip andu mathii makiroragira merorere uthaka wa Kenya itu na twakinya Malindi matuike kwigwatira mundu gacunji gake ka mugunda na tukamera ati Saturday Friday no niguo tugathie mundu ahure na mbe tukuheanite 0717444333 tondu twi mwena wa Malindi kuma Friday no tutigaritie migunda mwena wa Naikuru ni wega ngwete tukirikia Naikuru turendia kia gya 50 by 100 haria Njoro na 345 only Njoro handu hegwitwo unginyita barabara ya kuma Njoro urorete kundu uguthie kundu gugwitwo umite Nanyuki umite Nakuru urorete kundu gugwitwo Njoro handu hetagwo Rare twina mugunda muthaka muno ndagika 18 kuma kundu gugwitwo Nakuru town 18 minutes drive kuma 18 minutes drive wi mugunda-ini waku na tugakwira ati Naikuru ni kundu kwina maundu manene muno dina mathaa ma kwirethera tondu twinira twikire city uguo tukira muigithia kiage 50 by 100 kuria Njoro tugakwenderia na 345 345,000 murari kahora 385,000 na tukamwira ati Imara Land ni shamba kwa wote igirira kiria wina kio urihe kahora
na turagi kumagaria na mburi ndukariganirwo na wagura kiheo mwena wa Nanyuki I mean wa Naikuru ruge recap ciothe nigetha mundu aririkane no turikanie nginya namba nigetha mundu tondu kainge namba ina bata muno ngwiciria kurikia na kugweta Rumuruti haria Rumuruti twina mugunda mwega muno handu hetagwo Ndurumu andu aria mwena wa Rumuruti na ni mukiwe Rumuruti ni rahinguriirwo nginya ici tureta industrial park ya trade koguo ni kundu kuhingukite muno na riu ni undu wa ugu ratwikire headquarter ya the whole of Laikipia County Rumuruti igatuika ni handu hega muno ha kuigithia ndagika o 10 tu kuma kundu gugwitwo Rumuruti town wina mugunda wa 50 by 100 turakwenderia na 150 ria 59 159,000 ugekira 40 kana 50 icigio kariha kahora uke kwa Imara Land kuria tukwiraga ni shamba kwa wote title deed kwa wote na namba itu ni huthu muno 0717 444 333 ando ya diaspora title ciao ciana atia diaspora no weka muno ni kugweta ituriga gutwara title Dubai kuri investors na andu amwe aria marokite thini wa title tukihena Saturday andu a diaspora ndio kana ni meguku muno thaici ona ni twari ginya na muthungu by the way ungirora mbica cicu cia Saturday hari na muthungu hau uguo hari kada ni investor witu ni agitureheire muthungu ria githiri akiona na kuria ni magirite title ciao uguo andu a diaspora mundu wothe thaici wi guku Kenya ndugacoke murimo utokite kwa Imara Land tukuonie kia giaku tondu maguraga matumite andu wao riu ni moke meyone tumatware mugunda na tukamera ati Imara Land nituramathikiria na tumatumagira nginya ni moyo uria twikaga mitaratara ya kugura mugunda nao tumatumagira nginya title documents ciao na ku murimo mari na riria marariha tukamatumira agreement magasainira na ku magatatumira na mundu arikia kuriha title deed yake tukamuigira nginya goka vacation kana tukamutumira kuri ari koguo andu a diaspora twina inyuĩ muno na mutigacoke murimo kana kuria mundu akoragwo ataigithitie kana atokite kuona mugunda wake hari uri twina inyuĩ muno niturorete mwaka mweru niki mutuhaririirie mwaka mweru nigwa wina kindu mura launch kuria Joska ni tugo tukira unji Joska faces zero na andu aria makoretwo magituria igithitu ni tumathikagiriria kugerera kindu twita customer focus ni maraturia Juja Farm we are coming to Juja Farm very soon kuma mwaka mweru tukona indo njega muno kou koguo mutweterere muno na twina inyuĩ twita kambuni ya Imara Land tondu wira itu ni kumuthikiriria na ujitikirie ndike mawici mahinda mega muno mathiguku njire aigithia othe na rorerio othe a Inooro TV tungirega gucemania ringi mwaka uyu haha no ni hi ni tugucemania na koroni na ku adverts-ini ndamuhoera a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas na mwaka mweru mwega wina kirathimo kuma kuri kambuni itu ya Imara Land na ndimucokerie ngatho muno tondu ni mututhikiriirie mugatuigua na mugoka mukaigithia na ithui tutioyaga undu ucio ro uguo ni tukenaga na tugacokia ngatho ni tondu ni muteithietie tukahota kwandika makiria manake 50 na iritu aria mararutira kwa Imara Land makonaga mutu tunawashukuru sana ni ko invest na ithui tuta kambuni ya Imara Land asanteni sana we salute you hakia mwisho tanathie andure me ikundi chamas ni maroria kai gutari na turagwetwo ithui andu a chamas ri ni tumanyitaga wega muno na ni tumaheaga kindu twitaga offers cia group tondu group ringi muri andu tanana ri mukoragwo mukienda mugure mugunda munene mungigayana koguo wa mbere tiga kumenderia mugunda andu a group tumendagiria mugunda na tukamahe discount koguo korwo muragura tuge ikemwe kana ikaigire twina product cianyu na product yo no yukiyandikwo ritwa rianyu mwita gurufu mugacoka mugayane na no tukumuteithiriria ona thiini wa kugayana kwa mugunda ucio koguo kwa Imara Land twina offer njega muno kuri andu othe me either a group hari na andu turari na okuria tukiana title group ya andu disabled na magitura no mende kuigithia na ithuĩ ũngĩkorwo mwĩna ngurubu teyo na no tũrĩ product ya andũ disabled na andũ disabled arĩa maroka kwa Imara Land bona Njoroge wa Gĩthĩnji tũtimendagĩria mũgũnda bei ĩrĩa twendagĩria andũ aya angĩ tũmahe aka discount kanini ona ngurubu no taguo ũguo andũ arĩa mwĩna ngurubu no mwende mũgũnda mwena wa Nanyuki mũgũnda mũnene kana nĩ ĩka ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ kana ithano Imara Land ĩna inyuĩ na namba itũ nĩ hũthũ nĩyo tũheanire 0717 444 0717 444 Imara Investments Ltd. Chamba wote tekli kwa wote katarari kama hagafuri hagafuri mno ayo kule bulia ndio kule bulia Imara tondu we ora tondu tana mwaka uyu na witikire nguhe mburi na ngakuhura mbico no koni urega
nigetha ithia mamenye mburi yakwa ni ama uguo ni turaheana mburi icio ndukae kunina mwaka iyo mburi no ya gumotivate muda kanine mwaka atari na mugunda o hindi ri orerwo ati 15,000 tu nacio no uhote kwambiriria thabari ya kuigithia no gena mugunda koguo mburi ciekuo kwa Imara na kuma Jumatatu murore page itu ya Imara ni mukuona tugiciheana haria Facebook Imara Investments Ltd tondu ithuĩ tugaga na tugeka uria tuiga. Thank you muno ndakena. Asante sana. Thank you muno mundu gwitwo Ken onayoge na thigũkũ njega na fraternity yothe ya Imara Lands. Thank you so much. Asante. Tumana mundu gwitwo Ken Wamburu ndigi mawita Ken wa Imara na tumana umemerekia murihire na tukoragiririo horo wa ũigithia na wendia wa ng'ondu. Hau nĩ tũgũtiria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inooro rũcinĩ. Gũcokerera mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩa rĩatũ handũ-inĩ ha crew yothe ya Inooro rũcinĩ. Brendan, Masi, Jimmy, Mose, Ken, Kelly na mundu gwitwo na Teresa Munyeki na cia giothe na nginya Blue Ticks tumwitaga Karanja wa Meki othe handũ-inĩ hao tugatindirira tukamera tugakwira onawe na thigũkũ njega na mahinda ma mega ma thigũkũ tukirikiriria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũcokerera mohoro maitũ ma